ari iraikio mwaki kirori giturera kiracinirwo ni kirori kinene kirori kimugukumi kuria stage nene ya Naikuru ri andu marametuire kiharo gya guthakira mubira no ugiri kuria Murang'a ri Murang'a ri andu ni ogi ndikuwa ni ogi ka ni twa maratuire tuk boda and short distance route matatus continue to operate in Murang'a County. Murang'a County kura maundu marathia na mbere okay Kirinyaga ri Kirinyaga Kiambu Embu Machakos Kajiado Nyeri na Nyandarua maundu mararugamire thaa 3 cia rucine ndona ura kurathi kurokirwo tene andu makaruta wira macoka thaa 4 ri because they are returning to what you call hostile crowds. Nanyita ugoko kaiga ngari ugathie ningi muingi-ini page 4 na page 5 tuone bicha iria mwandiki wa gatheti no arahotire kuhura imwe cio tondu bicha ni nyingi ino he bicha no ibere ni yakuria na gitengera ni gucokete gukorwo gitumiro kia maandamano no rikana nginya mirungano ya Gen Z mirungano ire iriga ya kurukongwira mwaka wa mbere wa thutha wa Gen Z gitengera kwari na maundu ma munoi irani kuo kurakiri na makahinga barabara ni waya no amonai ni waya ni ene ngari cia matatu acha gathiti ratwira youth adigucia nene matatu maragiakirie mwaki barabara kuria gitengera marahinga bara iyo magika maandamano ni undu wa bei iguru ya maguta ni ungirora hau kianda ni ukuona barabara ya Naikuru guthie Eldoret ndirari onaki nona ndire kimwa kitara kianda yani urari gwatire kaburu itu wakaja kwina maburi meri to tarara ino a deserted Nakuru Eldoret highway then ucokero riri Kikutus Kirinyaga town Kikutus town niguo ni honde ungirora barabara ya Nakuru Eldoret iyo sawa no ngari itari ya Kirinyaga Kutus ni miaki irakana nekandiko kabau kari Ruto must go no akona niguo yandikitwo ni gwakitio mwaki bara no kuria rugongori ku Eldoret gutire barabara yake njuri ri mwaki uyu wikaga te herami ni thukagia rami ni thukagia no hagia marimai hau akirio ri tondu rami ni yakanaga ri ni ona ni heaga no ni tairi cici na gudi menya cirutagwo ku na kwina bica nyingi muno cia andu magithie maguru tarungerora kuma haria Jogoo Road andu marathire maguru kuma na kuma kuria maimaga maroka wira haya nona Githumo tarora Githumo Kisumu ilikwaje ndona mundu urekira ngari murigo matatu-ini Githumo ometirira wira kawaida apa ni ikanga ni areto tout agefanga mirigo miega ngari ni ya matatu despite the nation kuria gamwe kodra mahutagia haya he undu ngidona uramakirie kwe andu manyititwo haha hena andu ri maranyitirwo bakigeria kuiya andu kuria Eldoret Huruma Kitale Road maranyitirwo nona andu manyititwo haeri marageragia gutunya andu mbia haya Dagoretti Road ona kuni kurai na maandamano na ino ege nona ayuthi agitengera makuite mugogo wa guthi gwakia mwaki gitengera kuratindaga miaki no hena andu mageni haha ndamona Jogoo Road o marathie na maguru magiuka Nairobi thiini kwirutira wira wao gatheti tugithi page 6 ni cukuru ira gutina thomwo na togo gutwirete aciari ni matumiro ndumiriri kwi kiumia makiro ciana cikare mucie na ni no wega no njuge atiriri ugwati wa ugitiri wa ciana wina bata gukira na maundu maria mothe mekuo niguo no yani no ugitiri wa mukenya wothe ni no gwire atiriri handu ha gutindo kiumira bara wirehere mathina ma mothe maroneka bara ri ndikario mucie etiguo tondu aikoro kumira urathwo kana okue kana utihio kana uthukangio kana wikore unyitirwo ri riha mwarimu morori atiriri na no wega tuthome kiuria kiria roria tondu ira ni mararihite mbeca ciria cia ranjire kana ni megucokerio kiuria kiega muno yauga tulikuwa tumelipa pesa ya lunch ya watoto ya Monday sasa juu watoto hawakwenda shule hizo pesa za lunch tutarudishiwa kiuria kiega muno ni wega kiuria kiugicokio ni arugamiriri a thukuru iria mwana wake athomagira thukuru iria ramurira tiriri ndukarehe mwana tondu kwina maandamano ndukarehe mwana cukuru kana tutikugira mwana waku tondu kwina maandamano barabara cia kuhingwo gukorwo na ngahiha koguo muciari tutikugira mwana mucie aikare mucie niguo niatumirwo message iyo niguo riu nake akamoria atiriri mwanjira ndikarehe mwana cukuru muthenya wa maandamano mbeca iria ndaheanite ndarutete cia ranji ni mukunjokeria
Very good question. No yana kiuria kiega. Ne kiuria roria. Ona ndakiona ta page 8 goons re nima na ni urua mirungano ya Kenya runi rathie karehe thina. Tondu kurachika ati murarungana mwena a very good cause. Nona itagwatia ni mwena kindu mukwendaga mateta manyu maiguoi guka kai mundu ingi kai mona na kundika ni cia kureho kana cia kwirehe kana ni andu kana andu goons ni mundu goons ti andu wega gutire goon mwega kama u no tukimete andu maoka hari gugatika magoka magathukia. Now, the first thing they are doing, they began by blocking roads using rocks. Gatheti ratirire mondekia kiuga kwanjagia na thayo mathaa ma rucini gukorwo kuhoreire yani no kiri oguo imeregeite kare andu magoka makuite mahiga makuite migogo makuite matairi makuru ni ukuritie kuria marutagwo DOA magoka makajia gwakia miaki barabara makajia kuhura ngari makajia gufora andu makajia mitugo tari miega tari Kikuyu ri na Ruiru gutirari kwega Ruiru and Kikuyu towns ni kurathukire muno muthenya wa ira nginya ni kuraigitwo toro tari nigetha uhituke nyambo icio cia nyanake uretagio ciringi kuma 50 nginya ciringi 1,000 kuringana na the mood of the extortionists. Wakora mari arakaru okuruta nyingi nona mugomo uyu ri gathiti ratarire kaigatire rucini urari wa uhoro wa uthii na kuongerwa kwa magutai ore kurathire gugikiaga ri uratika expression ya anger gwita gote expression ya anger tugiga niki ne kuonania marakara kana marakara kana tumetaga ta kio kengitugaga ni mathugota taru Southern Bypass Kikuyu ndirari na thina mathaa ma rucini no thutha wa thaa imwe ri kurathuka nyanake ranjia gucina matairi mararehe mahiga manene muno marahinga barabara iyo mundu rageragia guthia atari na escort ya borithi ri urahuragwo kaigua ukarorio na hamwe na wa makuhiriria ri ni urorete Kikuyu we ngari ni ukerwo uge one time wauga one time ni ukuhituka no wangathia kuga one time ni ukurutunga ni ukuhurwo no hurirwo mutoko ucio ni ndona kaundu kangi kuria gitengera na kuo ri marekiri atiriri protesters era maronanagia maronekagia mena marakara maingi muno and they seemed motivated by hunger and desperation ngaragu na kwaga mwihoko in fact kuria gitengera marabunjire kiganda gia Coca-Cola marakuwa soda icio marakuwa indo icio marageria borithi matingira mahotire tereke gucokia thutha haria Kikuyu gitaru interchange ndahona fareno ya guthie kuma Nairobi guthie Naikuru anake marokaga kana yuthi acio mauka magakia miaki maigatone borithi ikimakinya mwena uri ari angi ni mokire angi ninge haria maigatwo uri angi makao ni moka no na nita mchezo wa paka na panya makakuhomithia borithi kuria Ruiru nakuo ona mwihoko koguo tha nigetha uhituke unene mbeca kana uthi ukiugaga one time haya kuria wote makueni ri county ri nyumba ile korona ya kiama kia UDA ri iracinirwo na yacinwo ri ni ya UDA no na ni gucinwo iracinirwo in wote makueni county. Protesters burnt a section of the ruling United Democratic Alliance's office. Ru adware meroragira maundu maya ari maruga atiriri genuine grievances become overshadowed by violence during protests. Tigo ndakwira ati murugano na maundu mega na maundu genuine magutetia mathina maria mekuo ma bururi but magacoka gukagia ikundi cia nyanake wajira ndigacita imundu tondu ni andu aremi magoka magathukia na magateriri gukorwo maandamano me genuine ole Jorogeta njira uru ni kuga atia na githungu utaurira maitu kahora he maitu me haria huruma meroragira inoro na mena kiha muno mono ria bururi wikaire the distinction between protests gutigithukania mirurungano which are legal by law iria itikiritio ni kiwatho and thagari na wici no rutunya na wikinae is increasingly becoming blood ni haraga gota gutigithukania mirurungano miega ya thayo iria itikiritio nginya ni watho na utunyani na wici uri roneka hindi ya mirurungano to the page 10 that's a very good ucio ni mundu wandikitio gwi ni mundu oria kiuria kiu thirikari engetigithukania atia muthigari engetigithukania atia angemenya atia ngurani ya maandamano me watho-ini na uici no thukangia uria turona
muthenya wa maandamano wi muthigari ungimenya atia page 10 page 10 na turerwa atiriri wa mbere twambe turore haria kando-ini president tondu ekuria kuritagwo Baku ni capital city ya Azerbaijan ni kwari ni ndangira otire gukuhite gwake aretire mucemanio uria witagwo online na maragia na mucemanio magia na mucemanio ri ru professor Kindiki arakirirwo ria gwagithie ni orerire andu araiga atiriri ati the president through an online meeting no Kindiki professor Kindiki no deputy president ara directed 4 cabinet secretaries address fuel crisis following Monday's countrywide transport sector protests. President ni arathire ma minister mana na nio minister wa mahinya maria tuhuthagira nio energy etagwo Pio Wandai, minister wa kigina niwe gwitwo John Ibadi, minister wa ukui etagwo Davis Chirchir na minister Kipchumba Murkomen wa interior wa maundu mathini ma bururi no riu hende tu ici ci hamwe nene cingirakaria andu Njoroge. President William Ruto arathire Azerbaijan na ndege ya gukombora ya kurihirwo ciringi milioni 37 gai tabeto kire second committee horo cia biorikire tacokera ringi na twabeto kire second committee horo rikire ni gatheti ya Daily Nation itwandikiire ura President William Ruto arathire bururi wa Azerbaijan na ndege ya gukomborwo athirwo muthenya wa Jumamothi na kuratika ndege no ni kurihirwo mbeca cigukinya ciringi milioni 37 erute president emutware Azerbaijan. Gatheti rauga chartered luxury private jet na igacoka igatwira atiriri iroka the taxpayer possibly makuriha 37 million ni ndege yeretwo Boeing 737 BBJ2 iria go cost even more when the other expenses to maintain his delegation are factored in. Koguo ugitara andu arethe guthi nao na ndege ri tukuriha ciringi milioni 37 ni undu wa thabari arathire ya kundu gugwitwo riri Kamau guthie kigomano kia thi yothe gitagwo World Urban Forum. Kuratika atiri Kamau to gatheti ni ratariria ndege no ihana atia thiini iratika atiriri the plane's interior ndege yo thiini said to offer all the refinements of a luxury penthouse. Yes. No nyumba ga penthouse karaga ko ke luxurious kondo gutari kindu gutari nakyo kioro wenda kahwa wenda guthondeka ha kwiyigirira ginya massage ndoto ici citagiaga. President page ni cia kesa social media danari horo wa maandamano muthenya wa ira dikana Azerbaijan kana kurahi muno hinda menyete kana hi Kenya kwena maandamano no turero ndege kuite president ithondeketwo ya gukua heads of state Njoroge not chairman of estate heads of state business moguls na VIP travelers milioni 37 guthie Azerbaijan kigomano gia thi yothe kigi waki wa manyumba. There's a page 12 no watinda muno kama ura beroga meo hanini na kwanja nyambe njire arumiriri itu na erorere itu aria maturaga kugera YouTube. Karibuni sana asante, tuko pamoja taigua ate mucemanio president yariri Kenya will showcase the impact of its affordable housing program in transforming informal settlements, creating jobs and supporting entrepreneurship. Atene to kuonania uria mubango uyu wa waki wa nyumba cia raithi uninete thina Kenya uninete slums uongereire mawira no nyitireire ahuria biashara gwenda hagotheka jekeria kama netete by the way tutekeretio gutheka gucia ito turi andu na ne turi maweigui no tutheke nikyo ndarehe kau no ni ndamenya ni ndina ni wagathoma na tacoka ho ringi ati njoke ho na ngotoko na ngeneia ati bururi wa Kenya wetitwo kigomano kuria Azerbaijan World Urban Forum uthie ukonanie kuri thi yothe mogaruruku maria monekanite kuo kuhitukira mubango wa nyumba cia raithi hari kunina slums kana nyumba kuria andu baikara kiria ma icagine guthondekera andu mieke ya mawira na kunyitirira ahuria biashara. Okay. Nikyo tu Azerbaijan. No ajitikiria riu jahere hau. Thank you. Tuthi page 12 kuna mutumia
Yes. urakuire na ni muini etagwo Recho wa Ndeto. Ici no ndeto cia kiha muno tondu muiritu ukuratuika atiri kana mutumia uyu ukuratuika atiriri atharikirwo ni andu matoikaine na agitiririo Petro na makimucina na arakuire thibitarĩ wa Kenya atakirigitwo. Wa Ndeto aciracinĩtwo mwĩrĩ wake 70%. Ngothi yake rarĩ hiu na aikĩrio mwaki ũcio kũrĩa Mwiki Kasarani nĩkuo acinĩirwo tondũ ararĩ na tattoo na mbica ya President William Ruto. Tattoo nĩ kĩ? Tattoo nĩ mĩcoro ĩcoragwo. Aracoretwo haha nona haha gĩthũri-inĩ. Haha gĩthũri-inĩ rĩ harandĩkĩtwo Ruto. Na mũnoge akandĩkwo two term. Rĩu rĩ rukura ndika enda kũgerekanio atĩ aroragirwo nĩ tondũ kana mũndũ ũrĩa ũramũtharĩkĩire nĩ tondũ wa gwĩka ũguo hau tũtiũĩ, but nĩ ndĩronete anene a thirikari mathiĩte kũmũcerera thibitarĩ matũgĩtwo nĩ minister wa Interior ogwĩtwo Kipchumba Murkomen ũrĩa ũraugire atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gutigirira ni anyita ndocio na ni arera a Kenya o mundu Njoroge nona gatiba ya bururi. The constitution guarantees every Kenyan the right to freely express political opinions without fear of violence or intimidation. Nikio tokia mu Kenya with support mwena uria angigwa akienda atekũingĩrĩrwo kuhahurwo kana kumakio one ndukenderio gwa ni mundu gatiba ni kugitire urothi ukiugaga one term guku urothi ukiugaga two term we mugitire gatiba ni iragwĩtĩkĩrio guo ni kihoto giaku. Ndona President William Ruto ni aratumire ndomereri ya komereria family ya Muini wa Ndeto ni tondu wa gutharikirwo na president arauga atiriri Kenya ndikuheana kanya ka andu kwaga gukiraniriria kiuteti gutire mundu okwenyereria riage aria mari na murugamo tofauti na wake waigwa wewe wana guku ri nikuo renda nikuo kwanyu nikuo gwaku. Yes no akiori ari ndureke support kuri arenda family ni raugire ya behe hinda ishakae muthuri wa Aleto Peter Njoki the husband araugire let me call you back, we are in a meeting. You see the mweri hindi agikuta iki kioneka ri online mundu no ake make fun no anyita kana nago koja mundu no make fun no when it is your family member kana ni twana twatigwo ni mamu wao kana muthuri watigwo ni mwenda wake kana muciari wakwirwo ni muru wa nyina kana amwari wa nyina that's when it hits home. Kana ni horo wa gikuo I will never joke with it. Reke ngure Njoroge ngindire horo ucio na gikuyu gikuo gitire mwago na umenyaga ni kiuru gioka kwanyu ni ta mundu muguruki athekagirirwo thoko agathekera matuka-ini na ureke kwanyu kuri gurukwo niguo kaigua ruo kana muiguaga mundu ucio ni wanyurate uraruta nguo kambi akihuragwo mbica ngekagirwo social media ni uhoro moru ucio wagirwo kumithio na njira ciothe o mundu ena right ciake cia gu support kuria ekwenda niguo kana tiguo kuna mundu ekwenda na ndwagirwo kurio kiuria ni mundu gatiba ni kugiteire kama gucire ta page 15 hena riri hena muthuri wetagwo na ndio mure gucoka kurara maoni maya nona muthuri mwandiki wa mahoro wetagwo Macharia Gaitho araiga atiriri arora irari to maguta maratu ma Kenya marakare kwina kindu kingi kiiguru wa maguta ni kiundu ta kiriko kiu Kenya ni arakaru na araiga ati the government has no option ru thirikari ni kingika thirikari kirengika ri ni ikuruke thi irore uria ngiguithia maguta not with subsidies but with targeted budget cuts inyihanyihie ginya muhuko mahuthiro mayo. Ni ndona kiria giatuma Macharia wa Gaitho andike o wandika ati tondu riri taru muthenya wa ira ri maandamano maretanitwo maguteta ni tondu wa bei ya maguta etiguo but immediately it moved into general anti-government protests complete with the familiar Ruto must go and one term chants. Nona siasa kotraje tene do maguta farafara no ru haracokire maguta maratiga gukorwo ni mo mai magitongoria kia maundu macio yati kana Ruto must go na one term. Haya gitumi kiracenjia gitumi kiracenjirie nikenda kwira atiriri riu nigo kwamba kumenyeka atiriri ni maguta maragia andu ikani andu kurakara ni tuthie karatathi ka muico back page turikie na gatheti ino karatwe horo wa riri wa aberuga me hado dona kaundu page ke tarugama page 18 he mundu
he gikundi gia atumia maretwo Women in Aviation Kenya chapter ni mathitangite kambuni imwe ya kuongania mbeca cia hindi ria kwena iruga kambuni iretwo M-Tickets Kenya ati tondu ironganirie bia marari na dina maretanite atumia acio dina guku Nairobi Women in Aviation ora ni oroyaga mbeca cia ticket ni nyona ni moya ticket ndi mwajitete na githogoro na hau harambe tukendia tonya mutoko to harambe ruwa aya ni dina maretanite dina atumia acio makera kambuni o wene wogutwera ticket aroire ticket cia 500 ma 27 aranegera ka atumia acio ngirigana ria naite maria dina ruwa atumia acio maruritie maraugira kuna tuko mario ugotora bia citu ane maitaga wira kwa ruhonge rwa ndegei aviation ni kwa ndegei ni kwa ndegei ru ni marekiama rugo cia maraugite maria dina maria ni reto irio twa hwaini maraiga atiriri ni tondu ni dina ri ni tugugitie tukwendia tigiti wa nduguka ru tigiti mbeca iria irathukumitwo ni 500 ma 27 no mbeca iria maranengerirwo ri ni ngirigana ria naite ni mugutwihe uhoro maraugire ithuĩ tondu marekete atiriri maraiga atiriri Treasure agwitwo Mary Mukuru araiga atiri organization ireditie 98 tickets under different pricing categories including 54 early birds ara marendagirio 5,000 na 15 advance ticket ara marendagirio 5,000 na 305 na 29 flash sale ticket ara marendagirio 5,500 dona ari wega turehe rugano ruru tone nyona gikuyu mugika maundu maya njuga mugita na launch mugita na iruga mugita na events nigetha ukihe mundu wira wa kuera bia ari ukamenyaga no ukamenya arawe na kari yake ona mutari murajaniriria ri Kamau ndirero ni Kamau nituge Gogoyo ticket Gogoyo ticket ni maranyenderia tigiti cia Gogoyo festival na yakwethia 10,000 haya 10,000 yes Gogoyo festival ri ango maranyenderia tigiti imwe ciringi 10,000 ri o mararia ki hari 10 na tumenye tutari turajiriria ni mutikagiane thutha-ini na mwandikanire na nginya ni wega kohe artist uroka gukoina mwandikanire akaina thaa cigana nginya thaa cigana riu ya maroire bia cia tumia 500 ma 27 maramanaire 100 ria naite 300 ri atumia ni maretia ni tuthie page 21 haria rugongo fiu Kenyatta thirikari ri nironire machine cia thibitari ya Kenyatta ri ni thuku iraiga ni kuiga ciringi bilioni 300 cia ku refurbish na ku replace broken equipment at the Kenyatta National Hospital million in the financial year starting July. Yes, million 300. Okay. 300 million. Billion 300 ni bia nyingi. Million no ekaga ni gutheria hawo. Ni million 300 tondu riri Kamau ugithi Kenyatta thibitari ri machine nyingi ni cia thukire isirutaga wira taru broken cancer treatment machines eno ni andu igana mathia thibitari ya Kenyatta o mwaka andu milioni 1.8 almost 2 million. So what you need to do wagire kwamba guthondeka every province nona province ile ya province tene yabe corona referral hospital ta ya gikiro gia Kenyatta nanyita corona referral hospital gikiro gia Kenyatta good nigetha murigori uhuthahuthio tota imagine mundu aimete kundu ta Diani oka Kenyatta acoke kore machine ndiraruta wira ya dialysis. Haya nakube arutwa university ya Nairobi thukuru ya medical na nursing ire mature nagira Kenyatta iko Kenyatta ndereko ni nyathio nikuo mathomagira ni nyathio ni athomithirie yes Safaricom wedia wa Safaricom ni urarugamirio kwa ihinda riu manya thirikari iratanyaga ciringi bilioni 244 kumana na wendio cio iredu ya abeothimire 15% ile yayo goja kidogo karatathi ka mwisho back page ni ki president ya titika gikombe itondo riri nikuroka Kenya nituko tukihost riri AFCON mwaka ukite 2027 riu ni hindi 48 teams ire igukorwo igicaria tigiti wa gwathaka mbitika iciriga haririo Kenya na Uganda na Tanzania ri ni hindi draw irekirwo muthenya wa ira tajira atiriri Njoroge mashindano ma AFCON ni mari matigakorwo ni hindi no kuna maandamano no na hindi ya gwakorwo gugicacite nginya ni hindi ya campaign ndio niguo AFCON igakwa githina mbere wandoragia mugure wa Karuiro na mundu gitwo Professor Slango na Jacob Bisia ya tukona hale bitika iharo-ini ngamoria atiriri tutika affectwo muno ni githurano ni amagoka AFCON ni mabũrũri 20 ni tuge 40 na 24
mabũrũri 24 ma Africa yothe nituge ndikan 24 kana 36 kana 32 ni mũbira wa Africa mũbira wa Africa yothe ugathakirwo Kenya mweri wa na nene gũkira CHAN ine koragwo ine gũkira CHAN na ugakorwo Kenya mwaka ũyũ ũngĩ mweri 19 Juni nginya mweri 17 Julai tutigetie mweri thicuma ithatũ tuthurane hidia githurane gĩkorwo gĩcacĩte hĩndĩ ya campaign nĩguo tugakorwo twina athaki a mabũrũri ma nanja arĩa agĩkĩro kĩa mabũrũri makorwo gũkũ ũyũ mũbira nĩ ũkahũrĩka no nĩguo tithike host Kampala, Dar es Salaam na Nairobi no gwetera ndoritie kiuria kiu I asked that question. Is it going to affect us? Katwa terere turacokereria na ngathĩti ya The Standard. Asante. Nyumba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Chagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant decker roofing tiles. Delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0709 368 000. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Muriega nĩ Peter Gichuki, chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Tuna mũgũnda turakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road ni 445,000. Tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza kana utuhurira thimo 0708 00009. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Rugano rugutuma urire no theke gitwakwa Mwenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo Mugodo ni najiteta wewe no kae gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyũire mwaki Haya wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondu kwĩonera no anga kĩrĩ kwĩrwo. Ithanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Tuikare ta mutumia ucio, mutumia muge, mutumia ngatha, mutumia ucio ra balance ni ndirarera at the same time ndina kondo ndiratuma haria, ndina gatiri ndiraigithia, ndina gatuka gakwa ke haria. Fanikisha ira support atumia na turama support in accessible financing. Besha urahota kuoya kuringana na uhoti waku. Tugukuria turagukuria. Wealth yo ndirabatara gukorwo protected. Kwoguo kwena insurance solutions. Yes, Kamau. Yes, poa. Na karibuni tena nyumratire kugerera YouTube. Karibuni tena. Asanteni sana. Mutikamake mane maundu mokaga. Tithi tukote tiere ni maundu mana kuja ma ne YouTube koguo mutigakiuragie kari ke kurathi na hiria twacoka mugakena na tugakena ithuothe. Na ithuĩ turaigua atumumicite muno inyumu muno cio wa YouTube. Total shut down. Niguo ngathĩti ya The Standard iroiga bũrũri kũhingwo. Ira mũndũ angĩrokire Kenya rĩ mũndũ ũtarĩ woka angĩreciririe nĩ kũndũ gwathamirwo. Niguo ni tuge atĩ ndũĩ Kenya, ndũrĩ woka Kenya no wakinya Nairobi no ũria ũyũ nĩ bũrũri ũrĩkũ. Kũrarĩ kũhinga mwĩroreri gũtirĩ ũndũ ũrathiaga na mbere mũthenya wa ira. Ona ũmũthĩ ndona Wangũi wa Mwangi akĩnjĩraga nĩ ta kũũru makĩria amu ona ngurutoki gũtirĩ bara. Ungirora muthenya wa ira kira kirari bara kingi ni nduthi na ngari cia private gutire ngari ya matatu irari barabara na kama ureke twitikire atiriri uria marendaga gwika ni marakinyaniria andu matatu matinaimira. Haya
no nä kå ragä ire rä rä hathara tondå ngathä ratwä ra andå ana nä maroragirwo na mohoro maitå magatwä ra andå anana indo cia mbeca nyingä må no irathå kangio na andå a matatå marauga marateire ciringi milioni 500 muthenya wa iratu nä å ndå wa kå goma biacara nä irahingirwo nyingä må no ingä nä iraborirwo na kå ngä kå rekwo hathara citarä njega na riu maundu maingi kuratika riu economy ki utonga wa bũrũri turatire o hindi yothe gwakorwo na mugomo to kana murungano toyu gukoragwo na tugite ciringi bilioni 3 every day cukuru tutinathie ciana itinathie ratindire mucie okui uraharaganio guothe indo itinamwa migunda-ini ciuke tauni ciuke thoko ona andu a biacara aria matwaraga indo kuraihu gutire mundu urarutire wira muthenya wa ira tondu okui ni urarugamire andu a matatu Njoroge maranegena ni tondu wa ki marakaya ni tondu bei ya maguta ni rongereirwo irathi iguru muno irongererwo ni andu metagwo epura no ndacoka ndona ati ni kuracamanirio hwaĩ na kuratuĩka ndithũrũ ni yagũithio na ciringi 10 no ati kũgũithia gũithio ni thogora wa maguta matawaro nyihiri urongereirwo mbeca ici iratwarwo kwa ndithũrũ maguta tawa nimo marongereirwo koguo andu a maguta tawa mahinyĩrĩrĩke arĩ maguta tawa marahetwo subsidy ya ciringi 98 na ndithũrũ kaheo ciringi 15 riu maraiga ni mekuruta harĩ 10 macinengere ndithũrũ yoke ciringi 25 riu ngathĩti ĩrakĩnjĩra atĩ andũ marumĩrĩte barabara nĩ tondũ wa rĩrĩ mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno indo nĩ igĩire goro mũno o kĩndũ kĩongererwo kamenya gĩikio ĩkagia rĩngĩ kĩrahutia kĩrĩa kĩngĩ andũ matirarĩa kenu Tadie page 4 ando ni arakaru page 4 gwaratwira na page 5 ndu mundu ria ukirirwo kana mundu ria rekora gikuya murigo ucio ri page 4 na 5 ri ni President William Ruto no wathanini you are the president yes. So the back stops with you yes niwe munene na niwe watwirire kaine watwirire waingira ni ukuhuthia maundu ona hindi tuguta tuongereirwo hindi ya uhuru ri gwatwikire angaticio itumire cia heanirwo ticio aigire manyihanyihie baita ona nyiri thirikari ri nyihia baita no hani harehera gwatiriri ni hareka kama guinuka gwaku no amenya nduri kindu muhuko na ciana iragwitia mafuku ni umenye kuri okuruta ruko gori president niwe bururi-ini waku twire uri ogwika ithu tutingihota Niguo Kenya marera president Matiang'i arera thirikari ino is corrupted and incompetent nikio mathina maya meku muramo nogu hindi ya Matiang'i ari waziri maundu ta maya mutingia monire ni tondu turatongorio ni thirikari incompetent and corrupt haya ungiri kuria kando page 5 ni ukuona biashara nyingi kamau shira twambe tuone biashara na page 4 ya mwanake uyu wakia mwaki Njoroge na uko ni Nakuru kwa Masenjero haha ni free area ni hajimi ndio wa kamera riu ri ni magiakia mwaki gitogo giki ri etiko mutiga na mathina githuri riu hare makijete Kenya marona ona ndo githuri giake arona tari tikio kiuruta mathina mari aragerera we mundu tondu maraiga atiri mathina mari mena moni maingi muno nginya ukiro gwati wa nginya gukua yani Kenya makinyete handu wa marora wa mathikiriria ndu ni uramoria no karora ria marauga not ni Kenya okay ni Kenya is a Kenyan tarucio raruga hau yetimo Kenya mwini page 3 ne twari horo wa mwini Rachel Wadeto uria wiriga guikirio ni acid agani maguta ndona tari fetro ikirio na ati akimundio ni andu matoikaine kuria mwiki ni arahurukire na mundu raturia ni akua urambite kuga ni akua ni Karangũ wa Muraya ni mwikire ngatheti-ini Karangũ wa Muraya ri no rakoretwo akiria andu magari guteithiriria nigetha agithondekwo agithina na mbere na kurigitwo andu acio kuringana na riboti cia borithi andu aria maikairie Rachel Wadeto mwakire ni gakundi ka arume a group of men mamuraga ati ni arite mbeca ati nikio ekirite tattoo icio cia murugamo wake wa kiuteti tattoo ino ikiritwo ha githuri-ini handu he kuoneka ri irandikitwo tutam naigua ati mamugucuririe makimutwaraga handu gatuma-ini makimwitia mbeca macoka makimuitiriria flammable substance iria iciragirwo ni fetro macoka makimundia kibiriti arahite mwiri 70% ndanaketa go survive na toro thibitari no ni nginya uhetwo na bandage it was very sad akora ni na kia hai akua oi ti horo huruko horo Rachel Wadeto huruko horo na family poleni sana poleni sana utire thakame gaiteka tuhu haya
Umuthi no kuratika kuri na mururungano ucio no tugukiona uria gugithii na kuo ni kugeretie gutarĩria kurahanaga nginya matura matiganite mau mothe tukumarĩtie wega gatheti-inĩ ya Nation kututire tugicokera no tuone mbica imwe ningi cia page 10 cia uria kurahanaga borithi makigeria kweheria indo iria irakĩtio barabara kuria kundu gwitagwo Taj Mahal Embakasi ni ukuona ngari cipakĩtwo ni wonai haya ni ukuona maabitha andu akuria Embakasi makigana na borithi no marathoragia borithi no rukire kiama kia nona haria stage ya matatu ya Naikuru ni mubira marahuraga acio marathaka mubira which is okay korome koguo na gutira handu ha harori ni I think I would support this one tondu already kugoma tukuiga ni gukinyetie report ire yagirire etiguo kweheria ngari barabara kwa mugomo na gutikie mundu ugutihangio ri tondu ndeciria guns cicokete gutika advantage ya mirurungano eno cigatuma turire the real picture the real picture ari maguta ni mongerere na thogora wa muingi ni uthiite iguru no guns cioka ri ireherera uria ukunjira ngatheti-ini ya Nation ni gwatiga gukorwo atiriri ni mururungano rari na maundu mama maria marenda kwariririo wachika ni mururungano wa guthukangia indo ciene one woya mwerekero ungi Nairobi andu a pick up ri nĩmateithia muno ira gukua andu utari wa kuona pick up ri gukuo na karori gaka ka burori ri andu nicio ciama utari wa bata nona momo ici kuwa kiria momo wa bata kule iguru utari wa kuona Jimmy Kiruhi wa bata kule iguru momo ri ira ni twa bata kama unu egucihuka ngari ni ibudothe wina unda milenio ni egucihuka ngari ni ona githiaga gucihuka wega ona ihenya rihana ati ni okuma ira twakuo nginya ni ngari cia ukua thara iria tutharauaga one iria worigagwo riu eno ni yauma kiguago one ira nicio cia tukua niguo ira turai na thina wa githinji matatu ri cirari mucie ni irapakitwo ani wageithio ni njamba ito Wesley Owino ri thutha ici araiga Kogalo Nyamrithi Kogalo Nyamrithi asante Achiel Kachiel Ruodha Park bwana asifiwe yes amen na tuna na maneno mingi sisi hapa riu ri Owino turutana nake wira guku kogwa igaga teach wira ni wira one na reke gwire bururi ni uhanire kogagaya kunyitanite riu kuratuika atiriri nona guo thirikari gwira hende subsidy ya maguta ri tathie page special report ya maguta na ndironete kaundu gaka no guo page gatagati ka gatheti yeto Financial Standard page 20 Financial Standard nona gwira gwithirie maguta matawa thogora maguta matawa yeta kurehe kaundu karia karari kuga gubatithia gubatithia dithuru ko tukania ko maguta imega ko ni kumibatithia alteration dithuru tukanagio na maguta matawa nigetha ki nigetha ingihe taruwe kwa umana rita imwe ya dithuru rita igire cia dithuru ri ukagutha imwe ya maguta matawa no kwendia ta otare dithuru na nirutaga wira ni no igathukia ngari akirikio kwarehete gathina kau tondu hĩndĩ ya maguta matawa magĩa raithi ri nikio matene maguta matawa ni marongereirwo magakorwo mena goro ikota kureherwo kaundu kau ni ma experts marario horo ucio ati no ibatithio muno hĩndĩ ya dithuru yatigwo na thogora maguta matawa na njĩra nene ũguo ri to taru maguta matawa marendagio 152 na dithuru hena ciringi 92 ciatigana ũguo ri mũno akuona ni ũrimũ kũgũra maguta matawa tukani na dithuru hĩndĩ kono riu nĩ ekuheka ũguo tondu maguta mena raithi matawa no riu hĩndĩ ya macikuhanĩrĩirie thogora ri nĩ ngiragĩrĩria ũhoro ũcio wa gũbatithia maguta gũbatithia koguo thirikari nĩ ĩtuaga bei ĩno ti Strait of Hormuz igodarigo koguo ri na nikuroria atiriri April ra consider ki na niki magituraga ati ni bara ya Hormuz ni bara maguta landing cost ni gweroka no gwati katiriri wambe thikatabe tuthomirie mwiroreri hena ciringi 17 cia markup 17 time ciringi 17 markup ni riri profit ya rita hari mundu roredia maguta ari arare ciringi 17 nacio ni nyingi muno kuringana ura kuhana ri andu aya marendia maguta no matohere ciringi 7 mabe manyihie 10 tondu ithuothe turasafa mari 10 thirikari ni ndona ino hoti wa kuga haya ciringi ya 25 cia riri cia fuel cia road maintenance fund RMF ri nayo igorio kuma ciringi 25 ri yeheria kabao itigwo na ithano for now haya ciringi ya ithano cia reri ri cia herio why do we have oguo maguta maya ni ndona no mo meigana ria 20 gana 20 no hinya
no twehererio kindu ciringi ta ingi 40 no makinya 120 maguta maya Njoroge ni ndo amenya thirikari eno hotie na hinya kumbe na twira manjiraga ati ni Hamuz tathikiriria ngwire reke tore Akenya no menya Akenya ri he kaundu maratu hingurire maitho wa mbere nginya andu a matatu na inyu tondu no inyu ni mugomete andu ni mari uragia atiriri aikorite ya ndithurira ima ciringi tuge 200 for example ma 50 na muongerera ciringi 100 rimwe muongerera double andu ni marikiragio mathabu andu matatu na inyu sector ya matatu ni gwikirio mathabu ni wa 90 oi Njoroge nuri wakorwo stage hwaine uri wona thima kigo matikoigira ngari tukarega no hagoka mwaka iga ni ndi na haraka gutire athii matinyitanagira athii matingigomera ngari mwene ngari no yo ngigomithia ngari ni ndi ndona andu makiuga atiriri tutigukuo ni nganya cia Kiambu acha ungiakuri hari consumers matire urumwe ugaga atiriri na beyo ina goro muno ukona ni woraria we wika aya ngima ukamekete ati ni ndi na hinya reke thie haya ruguga atiriri ndigetha ndigateraini yo nona hena ciringi 17 cia profit cia mundu uri redia maguta niguo ciringi 17 maybe about 17 hena ciringi 25 cia ku maintain maguta ku maintain farafara hena ciringi 5 cia riri cia kindu kiretwo tronire iretwo development fund railway development fund kana kindu ta kiwe indo icio imwe tondu tura develop railway niki tha ici why are we developing railway twabe turugamie maundu mamwe twabe tunyihanyihie thogora taru haha 17 ri mundu uri arendia maguta tondu ndagikendia tuhuri twabe tumwira tweherere ciringi 7 for now nitura understand ura kuhana uyu nake wa ciringi 25 cia ku maintain farafara ri niturabatara farafara ithondekwo no twabe tweherere ciringi 20 ciringi 27 isi gisia guthondeka reri cio ciagire kweherio twabe tweherio ciringi 33 ugo thirikari ina hinya no eherie ciringi 33 na ndigate bi iria thukumaga itanjira atiriri kai boda mahuthira maguta matawa asa ile president waigete tari dikari ya slip of the tank niguo kwari akiwa ati boda anatumia mafuta tari wikio tari meme no we consumers now magenyitana eto nyitana tugia atiriri tutiko twaingira matatu ino ri turari ciringi kuma Nairobi nginya Kiambu ni ciringi 100 rimwe irarihagwo ciringi 70 ri ndithuro yongererwo ciringi 40 ri turarihio turongererwo o muthinda ciringi 100 niki ruko inyu andu matatu na inyu he kaundu mwahingura andu maitho mumenye uguo murera thirikari iguitha guithie ona inyu thikiti no nginya muguithie riu thina ni atiriri who decide the bus fare ona riu thina ni atiriri athire no manyitane mauge matikuriha mbeca icio athi no munyitane muge tutikuriha 100 tukuriha 80 tondu riri umenye nginya kuraga hanini uguo makongerera na ni ndina bata na andu othe magunike ndona githina giki giothe reke turute kiria nginya mahira itagwatia muigua na mahira kino giokite gihota gututeiria ithuothe no thirikari ugire uria twagirwo kuriha pa kilomita turi ta athii a ngari cia muingi wagirwo kuriha mbia ta cigana nigetha o mundu one kiria arona otherwise ona andu matatu no mahinyagiriria athii tondu tugagirwo tigiti ithuothe bathi andu 40 nona koguo levy letwabe tugetire nona levy yo ya ciringi 25 ya maguta ya ku maintain farafara mweri uno tuge tutigake farafara mieri iri tutigake fara itugo twabe twetikire atiriri ciringi 25 cia besi cokio muhuko-ini wa mwananchi tutegwa kabara yani tutekuthondeka toni cia ku maintain fara tuge atiriri ni tondu wa uria kuhana ri ni kama utari kwena ogwati turogo ungithi gwaku muciiri wone uraguraga nyama kilo 3 ri na maisha ni mari tuhari no ugurage emwe etiguo kana murie matumbo kana mari matumbo kana murie mboco kana murie nyani cio ihana matumbo haya for that time kana ngarango tondu bare no ya kiria ri ndigutura yes igagithira kari twingangie tutikinyarire kire muno maundu mamwe matite kumbe thirikari ina hinya na matida ha makija ati ni bara ya Hamuz no magwithie maguta maya Njoroge maguta no magwe hena indo thirikari ngiberegenya no muno he kindu kingi kiratura Kenya na thirikari kendi mwire toni Kenya ni maranjira ma na this is the truth of the government Kenya marauga atiriri mutige kuoneka toguo ru president ya thina na ndege ya milioni 37 ri maundu muno maratura ki ni andu mararakaria Kenya muhuthirira wanyu wa mbeca ri Kenya no marihe igoti no bado na ri marihe igoti riri ni marenda kuona atiriri ciringi yao mari hari how is it spent na nyumwe wathani-ini ri inywe mwe wabici-ini ri mweke uria murerirwo ni Fred Matiang'i tiga ikwihura githuri tiga ikwihurira muingi githuri inywe mwe wabici thikiririei uria andu maramwira guwai amu thirikari ino ina andu mehura githuri Njoroge we mutadu
no gaithio no wacira wa Sarvid njira salimia Kamau sana ndageithika wacira thondekeraga thubu ne ngoka hau waniga nake anjira atiriri waniga njira atiriri tukiaria ma tutekuhenania ri ona kukuria kwa mataturi ni kuri kaundo nao megucenjia uguo maratindika thirikari ike ona oni megutindikwo ni wananchi uhoro wa gucokagia cenjire yagirire uhoro wa kwaga kuongerera bei ati tondu ni kwaura no na mathina mau ni mekwanjia kurorwo ri guo ngwire athii matingehota matingenyitana ati kama ugiwa ni twari hiyo tutikuriha wikoraga uraria we wika ona ndu makwiraga ni aime ona ati riu tunyitane na Wambui turi aruti ya wanu ofai ati riu tuna Wambui tikuriha igana gukora ni athire kana ugutigwo kuiga twa wika ngari ni reke ngirihe ni ndigũcukithirio karura. Good morning. Ni ona mwarikania na mundu gwitwo Jeffrey Wadeto uri mubunge wa kundu gwitagwo Tetu. Ni tugucoka tukorwo na njamba itagwo Julius Kariuki. Julius Kariuki ni mutaaramu wa maundu megie uhoro wa urimi na tuko tukirora uhoro wa uria thogora wa maguta uhutitie urimi. Na inyuĩ mwe YouTube karibuni sana once again. Asante sana. Muno na mahinda-inĩ ta maya ri turore muno uria turaria turore muno ciugo iria icirauma kanua-inĩ gaitu tondu bururi ti ati ni kwega turacokereria tuna mweshimi wa Wadeto. Good morning.